Rĩrĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025 ũtigarĩtie thikũ igĩrĩ tu nĩguo ũkinye mũthia, magavana matigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria motungata matiganĩte ma thirikari cia kaunti marĩa kwa ihinda mararũgamĩte kana gwĩkururia nĩ ũndũ wa wagi wa kĩgĩna, na nĩ thutha wa ministry ya kĩgĩna kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩracerithĩirio kĩa mweri wa gatano na wa gatandatũ. Ministry ya kĩgĩna ĩrekereirie mũigana wa ciringi birioni 30.99, na harĩ mbeca ici kaunti iria igũkorwo ikĩamũkĩra mũigana ũrĩa mũnene nĩ kaunti ya Nairobi ĩrĩa ĩkwamũkĩra birioni 1.61, Nakuru yamũkĩre birioni 1.09, Turkana yamũkĩre birioni 1.05 na Kakamega yamũkĩre ciringi birioni 1.03. Nacio kaunti iria ikwamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩnini nĩ hamwe na kaunti ya Lamu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra ciringi mirioni 260, kaunti ya Tharaka Nithi yamũkĩre ciringi mirioni 351, nayo kaunti ya Elgeyo Marakwet yamũkĩre ciringi mirioni 386. Harĩ kaunti cia Mount Kenya, kaunti ya Kiambu ĩkwamũkĩra ciringi mirioni 983, Meru yamũkĩre mirioni 795, Murang'a yamũkĩre mirioni 600, Nyeri mirioni 521, Nyandarua mirioni 474, Kirinyaga mirioni 435, Laikipia mirioni 430, gũkũ nayo kaunti ya Embu ĩkĩamũkĩra ciringi mirioni 429. Na kuona kĩgĩna gĩkĩ kĩrekereirio mbere ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025 ũthirĩte, magavana nĩ makoretwo makĩũria maheo ihinda rĩa kũhũthĩra mbeca ici na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ mũtambo wa IFMIS ũrĩa wĩtĩkagĩria mbeca ici kũrutwo nĩ wathiĩ na mbere kũhingũrwo kwa ihinda nĩguo kaunti ihote kũhũthĩra mbeca ciao ciothe. As has always been the case in previous years, for some period after the cut-off date of 30th of June, to allow counties to expedite absorption on May disbursement. Kũrekererio gwa kĩgĩna gĩkĩ gũkinyĩtie mũigana wa mbeca ciothe iria thirikari cia kaunti ciamũkĩrĩte mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024 na 2025 ciringi birioni 418.09. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.